auga wewe ndarathama Naikuru Ngai wa muheire mbeca cia guthia Naikuru muthuri ucio ni murathime na ni wega thina wake ona mugeri kira ndimwe ndeiro na mwageri kumumena no yumagiriria no thina wake yumagiriria mwena uria ungi andu amwe na wa Ngai no ngigeria kumuhunjiria Jesu gakaba muratina ndocio karito hamwe na jiate tando Jesu ni athondekire ndibei no Jesu ndathondekire yo Jesu athondekire amurugano muhiano no manyuane amurugano nike Jesu augire thiini wa Mathayo ati gutire ndibei ingi ya mithabibu tukanyuanira na inyuĩ gũkũ thĩ ĩngĩ tukanyuanĩra gĩkeno-inĩ kĩa ithe witũ koguo Jesu ni akiraribaire wĩire Kennedy ũguo Jesu ni akiraribaire ti mũratina Jesu athondekire na ti njohi Jesu athondekire ni grapes athondeka nĩyo yarĩ raibina ya thikũ ici koguo mũtige gwetha shortcut ya kuuga mũragũra church wine ni kanini kada gũtirĩ handũ keritwo kanini kega ũngĩrora kĩrĩa eragwo rĩ nyamũ ĩrĩa Timotheo weragwo rĩ gũtirĩ njohi ũngĩhonia nayo nda tiga thabibu thabibu ĩyo nĩ eragwo anyue tondũ makanĩtio kũnyua those ya mũhihano koguo andũ na Biblia yugaga kũrumwo nĩ arĩa kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa maroka kũnyua njohi na njohi heo arĩa marathiĩ gwĩka atĩa gũkua koguo maũndũ maya merĩ tucoke kiugo tuma tuuga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kwĩĩta mũcemanio Jefitha we nĩ ĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na nĩ ũndĩera mũndũ wothe na arĩkorwo no wĩtĩkĩre tondũ ũmenye ũrakua ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ matũngana nake kanitha-inĩ na mũtiragayana kĩwanja gĩa kanitha mũtiragayana mũhothi mũtiragayana rwĩmbo mũndũ ũcio mwatũngana nake kanitha-inĩ niĩ reke ngwĩre ona mangĩka mũndũ makũngora hau ona mangĩnyitana moko makũngora ngĩhũra ndara macandĩ rũcinĩ tene ona mangĩnjigĩra kĩgenyo kĩrĩkũ tondũ nĩ njũĩ process in making nikio ni ibuku rĩrĩa ndandĩkire rĩkoragwo na kĩnyua iratũ rĩtagwo process in making akĩrĩa atĩ nĩgetha rĩrute maratathi maingĩ no ndarĩandĩkire process in making heanĩte rũgano rwakwa ruothe na ngaheana ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkinya to the process ya gũkinya haha atĩ nĩ ũkwĩenda ũguo hana tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ andũ makuga atĩ mauga arabu Waswahili na wakiwa wamejazwa na roho ya kwao tondũ ti roho wa Ngai maugire wacha waongee usiku watafanya nini ndukia andũ Bilitoni give the people the breaking news ureke andũ maarie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ andũ marega kwaria mũtũrĩre waku ndũkamenyekana na ndũmenyekanaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kega ũmenyekanaga nĩ ũrĩa ũraigĩrĩrwo no ũrĩa wainithia arĩa aikĩte kũrĩa athuri aya atano na gatano kwa njarĩ cibũ wa itũra na twaigua arĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ rĩu andũ magĩũka kũmenya nũ ũcio aikĩtio nĩ cibũ wa itũra warĩ mũrwaru mũrimũ hau nĩho Ngai akwambaragĩria hau nĩho cenjagio from viazi to chipo Ngai amĩkaga agwĩkĩre ratha nginya ũkamicwo nĩ andũ othe cabaci ũrĩa irugagwo cabaci ĩkĩambia kũrugwo ndũngĩmĩenda yambagia kũragĩrio tũmaĩ na niĩ ndĩ mũrugi wa ũma yekĩrwo tũmaĩ handũ ĩkĩrwo cukari ĩkĩragwo gacumbĩ yekĩrwo gacumbĩ rĩu wewe ũgeterera Ngai agũtetere Ngai akarehe mũndũ wa kwanyu gĩcagi ũyũ ataũni marauga nĩ ũrutĩte nda ici wa gĩcagi akauga warutĩte ici ithano kũrĩa na gũtirĩ yake toto nĩ mũgwanja toto nĩ mũgwanja njuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maugaga Njoroge nĩ arombana-rĩ nĩ marehe mũtumia wake ũrĩa ũmbĩtwo ndĩrenda gũtheria kanitha wa Kristo thaa ici ndĩrenda gũtheria kanitha wa Kristo mwangithikĩrĩria nĩwanyita ndĩrenda gũtheria kanitha wa Kristo tondũ mũndũ nĩ ũmĩra ũmwe kanitha-inĩ auga ng'ania ombĩtwo nĩ pastor kana aigĩtwo nĩ pastor tondũ mũini wa praise team number 2 kana ng'ania aigĩtwo nĩ ng'ania kana ng'ania nĩ ombanĩte kana ng'ania nĩ mũmara kiugo kĩu gĩtamũke wega tondũ ndiota mũkiuga atĩa ndahoro tharia ke twethe tharia reke tũhũthĩre ũtharia mũndũ ng'ania nĩ areka ũtharia no tũrie kana kagũtharia nawe kana sister yaku kana brother yaku acio ndikũgweta nĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno nĩgetha ũmenye nĩ ekaga ũtharia-rĩ mwarĩ nake kũ tondũ wagĩrĩire andũ nĩ matige gwĩtua ta ya kanitha wa Jesu arĩ na kanitha warĩ na hendigo ciĩtagwo kariko cia hĩndĩ ya Jesu-rĩ ciakorwo mũtumia agĩtharia ciatiga mũthuri akĩnogora harĩa akĩheo kajuici na kĩrîa ciahe mũtumia buga
irenda kumuragira mbere ya Jesu Kristo nake Jesu ni amerie mundu utari weya akorwo wa mbere kumuringa nake ambia kwandika thi ndai na shuguri nao yeah Jesu augire maundu maigana matatu undu utari weya akorwo wa mbere kumugutha maundu ni maigana matatu urio utari weya akorwo wa mbere kumugutha Jesu agiukirori akoririe mwiritu akimoria kayange mathire ku na yeye ujuga atiri nuwe wanengerirwo karumbeta kana nuwe wanengerirwo wira wa roho mutheru na akinengerwo ri Jesu amatu-ini na akinengerwo thakame ya Jesu no agutharia na no atagutharia na ndinauga andu magane nuwe wanengerirwo wira ni Kristo ati roho mutheru akivutwo wira uyu niwe kuria Njoroge akomaga niwe woe Njoroge ingira kanitha thaa cigana niwe woe ni waumirie githomo niwe wakunengerie thermometer ya kanitha tondu wagiye gutuonia atiriri angikorwo ni principle ya mia kanithari angikorwo ni mwari gukiri mundu ndiariria thaa ici uikarite mucii ndarenda gutungata tondu nieragwo ni waumagia githomo tondu ringi ni ngemi kana ni kurega nitho guthi na mbere kana ni aroga auga daimono ciumbuke daimono ciumbuke ngoma cia mathina ciumbuke ngoma cia mucene ciumbuke tumbe waruma maroko wa kanitha no ko na mucene akuma kiuga ni uigitwo ni mutungatiri ni kugwithia pastor kai pastor agikinyite ndoro nigetha akigwa Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana amen ndire kwariria ngoro iria cimuci iria ciigirirwo igenyo iria ciatihirio iria ciakuite kioneki gia kanitha ndikane wona andu aria makoragwo mena kioneki gia kanitha nio mahuragwo bara nema very true mundu wothe wiruo na kigongona mundu wothe uranyirira wira wa Ngai kana mundu wothe urenda kwi Ngai kana mundu wenda kanitha uyu urugame na ndai na biacara ingi no uigagirwo igenyo arogeria kire na pastor kirato sadi Bwana apokea sifa sana na wakiona uyu muhunjia agwitwo na ndaraigua kiroho atiriri kirato na kuigua kiroho cio kanira mundu wa Ngai ndenda undeithia hau na uno Jebitha akinyire tondu kuri andu turaririo Ûtukû umuthi makinyite handu ni tondu uria megirirwo kigenyo ni tondu uria merirwo ni tondu wa maundu maria magereirwo makimena thiini wa miturire yao reke ngwire heaga andu gukwaririra Paulo ugaga atiriri ingiona ndire na magerio nimenya ndire na njira cianga kugo thermometer ya kiroho ya gwithima kana we njira cia Ngai ri ni bara na kuigirwo igenyo na korumu na magerio nani wagiriye tene tuga atiriri ati irio cia mugendi ni kurumwo kuigirwo igenyo gucambio na kunyororio irio cia mugendi riu njuragia atiriri ke mugendi atire guthirwo gendo kakadithi ni kairio cia magenyo kurumwo gucambio heru boto tuga atiriri kurumwo na gucambio na kuigirwo igenyo macio mothe ni matu kîrîa thi mwathani akinyona kijitira muoyo na nikiita urukaga rugendo-ini oi mwathani akinyona kijitira muoyo na nikiita urukaga rugendo-ini oi kurumwo na gucambio kuigirwo igenyo macio mothe ni matu matingĩkiria thi ruri kurumwo na gucambio icio ni tu nicio ciarĩ irio cia tene cia gendi Ngai angĩ nĩ broka no ndinakiuga tũrĩ ahonoki broka kan twakĩhũnire karingi acha kondo twahũnire ri mũndũ ona angĩtemagwo kana angĩaragĩrwo na ndaigue tondũ icio nĩcio irio cia mũgendi na nĩ ho ndĩrenda kwĩra mũini ũrathikĩrĩria mũhunjia ũrathikĩrĩria imakũte ngoro mũndũ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu Jebitha akĩingatwo ni aria nyina uyu aingatirwo ni andu aria nyina we uraingatwo ni andu a kanitha we ni anga itura marakwandirira Jebitha aririirwo ni aria maciaranĩirwo nao na magĩta mamu wa Jebitha kiugo kiu na ni mamu wao tondu Biblia yatwira ati Jebitha agĩciarwo ni mundu ũngĩ tũngĩthoma tatiga tucoke gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũthigari njamba mũno wa kuma Gileadia wetagwo Jebitha arĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya Gileadi ithe wa Jebitha ni agite ciana ingĩ cia anake na mutumia wake kana ari na mutumia ũngĩ agĩcoka agĩkĩhingia wa keri
no ndio ndenda gukwira atiriri marikia kumuingata ri Jebitha alikuwa amezoea live. Yes. Kuna live ingine watuweka tumezoea ui kurumona kuigirira igenyo riu nie nikita ndaigiriro nginya atene ndi agandu Oye. kuria gwitu Kai we wanatungio ditwe. bwana pokezi basa Tao nyanja. kana karakuona tu utangathirwo baredi karakuona garatengeraga kagaraga We. ndirikana one of my father okira kijia mituano mwena Edward ni referee wetagwo referee Edward no haria aikaneti haria haetagwo Njura haria turaci Yes. maundu mamureheire andu guku o ni uguruki mwena akija we nduri mundu ungihunjiria tiga uhunjirie kihi no riu nianjitaga hunjie kanitha wake no hari itangita na utakoro njuge ihe ciothe na ni baba witũ mwathani akiona na ndinanĩrĩra no renge hau Haure. Au ona hatina thie. Yes. aigua anjĩrire no hunjĩirie kĩ no mũthĩ njĩtagwo kanitha wake hu Hujie. nĩ athuri maihũrĩte kũu bwana pesi basana Amen. handũ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai Jebitha agĩkinya handũ Ngai agĩthondeka itu no mũthenya ũmwe tu gũkĩaga na Ngai agathondeka itu Oh yes. nĩ gũtukaga ũgakĩa gwĩ thayũ gũtukaga kwĩ mbara gũgĩtherũrũka gwĩ thayũ Oh yes. Ngai agĩthondekaga tu thũ ikĩarahũka ciũre mbarĩ ya Isiraeli Biblia iuga athuri a itũra makĩnyitana makiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia mũndũ ũngĩtũteithia no Jebitha o ũrĩa gwitũ gwekĩkire Yes. nĩ twagĩa na thĩna no kamũndũ kangĩtũteithia no karĩa gathiage gaika na mbogo ya andũ aingĩ no ko kangĩtũteithia Yes. he handũ hakinyaga no magoka gũgwetha nĩ magoka gũgũcania kũmenire ũmũthĩ anga kwĩna kĩgoco ũmũthĩ anga no ndare gũkũ Mũthiri. nĩ magoka gũgũcaria acio makũmenire acio makũnyararire acio makũnyoririe acio monire gũtirĩ rũciũ rwaku acio monaga ndũrĩ mbere ona matua kũringithania thĩna maringithanagia nawe maringithanagia nawe ũrĩa makuonaga o acio no magoka gũgũcaria ngenaga tondũ nĩ mokire gwetha Josephu ngenaga tondũ Biblia iuga makĩnyitana magĩkora Jebitha makĩmwĩra Jebitha nĩ tũkũĩ wĩ woteithia mũnene kũrĩ ithuĩ akĩmera catigai kũhenia nĩ mũĩ nĩ mwanyingatire kũu ndiracoka akĩmera ĩhĩ ũka no tuĩke mũthamaki witũ ũka no tuĩke mũthamaki witũ koguo ona ũngĩgatĩrwo nĩ andũ ndũgate kĩrĩgĩrĩro ona ũngĩgaikio irima iriku ndũkanate kĩrĩgĩrĩro he Ngai ona mangĩgakũrega kĩũndũ kĩu nĩ gĩgatherema gĩkinya hĩndĩ ya gũtherema hĩndĩ ya Jebitha nĩho Jebitha inaga rwĩmbo rũrũ rũmika 7:18 thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikagenerere ndona no ndĩũkĩra nyumugaga nĩ ndathirire mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikagenerere tondũ nago no ndĩũkĩra nyumugaga nĩ ndathirire mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga Ngai no muonaga Ngai nĩ amonaga magĩgũtuĩra cira na Ngai ndathũkagia mĩbango yao yothe Ngai ndaharaganagia meke ũrĩa marabanga ũrĩa maroragire Pastor Thu Ngai ndamakanirie makĩmũruta kwa mũciĩ injinia magĩta ndungata ĩyo na mamethima mĩtethu kĩrĩa gwĩtagwo atĩa gathimwo Ngai no onaga tiga kũhoya atĩ baba njũragĩra thũ ambe andũ izako nĩhoyaga nginya manore kũngĩra nĩgetha mandang'aria mahũme matikũnyita rĩu niĩ njoyaga Ngai ririkana thũ ciakwa reke inore ũcihe mĩrĩ mĩtungu matikahĩnje tondũ twahĩnja hamwe niĩ nĩ njũĩ hĩnjaga nĩ kwĩhinga nĩ makũnginyĩra no rĩu-rĩ mengearĩ marĩkwa nĩ nginyiri kĩoneki marathime ũmakipe mbicĩ
na irathimo ciaku Ngai na nĩ God accomplish the mission tondũ makua ngwamba gũcugurĩkĩra mathiko mao na ndirĩ na wĩra wa gũthikana nĩ wĩra mũingĩ so nĩo Jefitha akirire akĩmera angĩkorwo nĩ niĩ muoka kũgĩra mũnĩ promise ũndũ ũmwe ũrĩa mũrenda makĩmwĩra ũgũtuĩka mũthamaki witũ Ngai atua gũgũcirĩra no nginya ume hema-inĩ ya kwĩnyarara no nginya ume hema-inĩ ya kũnyararwo nĩ andũ nginya rĩrĩa ũgatoria ngoma ĩrĩa yĩtagwo andũ makuga atĩa andũ makuga atĩa andũ makwaria atĩa karĩ gĩcerithĩirie mũrebu witũ Rafaeli andũ makuga atĩa makĩũĩ nĩ mũraihu mũno na nĩ nyonaga rũciũ na gũtirĩ handũ ingĩhitha nĩ togũrĩte gakari ka yerũ kamenyekaga itũũra igima getagwo ga thukuru kana kĩrĩa ka Bluebird Bluebird nĩ hĩndĩ ĩraumĩra he ũndũ andũ makũĩ rĩu harĩ andũ matangĩhitha andũ akuhĩ na andũ araihu Bwana asifiwe sana mũthĩ tũtirĩ counseling mũkangora hĩndĩ ya counseling nĩgetha tũteithie Rafael tuge eke ũndũ ũkoragwo nakĩo atĩ rĩu njikarage ũguo ndĩmene tondũ guoko gũkũ nĩ kũraihu gũkĩra gũkũ Bwana asifiwe sana tondũ kĩrĩa andũ maroraga atĩrĩrĩ andũ makuga atĩa rĩu njaragia atĩa rĩu matũ maya maikarĩte atĩa rĩu maniũ maya maikarĩte atĩa ũraihu ũyũ ngũroria nakũ ta rĩu nona brother ũyũ ndangĩkomera gĩtanda gĩa 6x6 akomaga ndangĩiga piro okĩraga gĩturagwo nĩ thũng'wa tondũ magũrũ nĩ mathire mbere ya orĩrĩ rĩu no nginya tũmwethere mena mũthingĩ ũngĩtuma nake harĩa airport ya Nairobi ucio angĩũka nona mangĩiganwo na Rafaeli Rafaeli no amũroririo tuma na barothi ndamereke ndĩhetũke ũguo nyone mũndũ ũyũ harĩa njigana ndamũkinya haha ndona kĩrĩa koramu cia airport irĩ arainamo akĩhetũka nĩho ndona ciana cia anaki kũu o kaũndũ karĩa wĩnako rĩ nĩ kũrĩ andũ mena kaũndũ makĩria kau ndũkanemene rĩu ũcio ndauga atĩrĩrĩ amangĩthiĩ na Rafaeli handũ rĩ Rafaeli angĩtwo the shortest man in the world angĩringithanio na mũndũ ũcio nĩkĩo ngwĩra ndũkaneringithanie by the way tweka mathabu hau na barothi tuga atĩrĩrĩ ũyũ no akĩirwo gĩtanda special ya 10 tondũ na mĩona mayanko by the way mayanko arĩ mũraihu akua rĩ ithandũkũ rĩaheanirwo rĩgĩkorwo rĩrĩa ihu gũkĩra ngari ya borithi nĩ merutĩire athiaga gũtha ndati atheca ritho barĩ mbwa gũtha mũbira matatũ cietagwo wacha wivu rĩ anyitaga ũũ handũ ho rĩ anyitaga ũũ tondũ arĩa buti ikũmi mũrigo aigagĩrĩrwo rĩu tanjia ka mũndũ ũcio nĩ gũcokothana nake guoko kwana tarĩ gĩthimbo akuĩte agũthĩte gacaũ ka mũrũ wa nyina gakahoboka mũniũrũ gakinya nginya tũkĩhĩta hĩndĩ ĩyo twahĩtaga tũtiendaga tũteithi kũhĩta tondũ agũtha thiungura ũguo no mũmĩoire tĩri-inĩ na rũa nĩwanyita no mũndũ ũcio ndemenire ũraihu ũcio wake he andũ amũteithirie na he andũ amũteithagia na Ngai amũhurũkie nĩ brother ya baba no maũndũ macio mothe rĩ he kĩrĩa Ngai amwĩtĩire na mũndũ oka kwĩra andũ a Ngai tiga kumĩra ota koro ya ngoma mahĩtia marĩa ũngĩka manene mũno nĩ makumĩra ota koro ya ngoma na ota ya koro ya ngoma ndũrĩkona ngoma na maitho andũ nĩ oru gũkĩra ngoma nĩ ndenda kũrĩkina andũ nĩ oru gũkĩra ngoma ndũrĩ watũngana na ngoma akĩroga mũndũ ndũrĩ watũngana na ngoma akĩhũra mũndũ ndũrĩ watũngana na ngoma agĩkoni mũndũ ndũrĩ watũngana na ngoma agĩtaha mũndũ ndũrĩ watũngana na ngoma agĩcambia mũndũ ndũrĩ watũngana na ngoma akĩruta mũndũ kanitha nĩ andũ marutaga mũndũ kanitha nĩ andũ marutaga maingataga mũndũ ndũrĩ wakora ngoma agĩkwĩra uma gũkũ ti gwaku koguo andũ nĩ oru gũkĩra kĩ kaba tũngana na ngoma handũ Biblia yuga in the book of James resist the devil and he will do what ero beto uga atĩrĩ kora yarĩria baba tamwe mahiga mega nĩ menya rĩu nĩ ngira irwa sembre kora witũ andũ tuga atĩrĩrĩ atĩ kibuko kĩu kuga atĩrĩrĩ ũrĩrai ngoma nake Ngai shaitani nake nĩ akomũrĩra now Jesus akiuga atĩrĩ fear men Biblia yuga resist the devil and he free from you but fear
men mundu na ngoma no muru anga mundu no akugerengera mundu kaba tungane na ngoma andu a gutungana na mundu na ngoma bwana apewe sana kaba tungane na ngoma tondu kumwira shido I command you lose your hold no mundu abangite gukonoha gukunyararithia gugutanishira ritwa ni muru gukira ngoma ngoma ndari ya ngudi agakugutha muthuri ni wakuguthaga ngoma ndari ya kuingata gwaku no muthuri ni wakuingataga ingirwa ni ngoma na ni ndakwira mundu wa Ngai magikora Jebitha na Jebitha agituika muthamaki wao na akimathamakira kuma hindi iyo Jebitha muhiriga-ini wa Ifiraim na nä ndoka kwä ra andå ndåkanaumire Biblia yuga thä-inä wa Mika 7:8 hau rwimbo rå twauga ruga atä rä rä he rwimbo twä na rwathira nä rwakä å ra nä ruora nä rwagåka na nä ndä andå ndåkanetä kä ra kumä ra otakoro ya ngoma thä-inä wa må tå rä re-inä wa na otakoro ya ngoma nä kå igua andå å rä a maugaga nä gå thikä rä ria andå å rä a maragia igå rå rä aku either no wabacia rwimbo mundu mwe wa kanitha witu emenire ni tondu wa kindu kimwe ainite rwimbo rwira atiriri nditina ndiro nene ciana ngora wandu-ini uguo ri augire hitina ndio nene ciana ngora riu andu manyitire hitina ndio guku kungi matianyitire mahitukaga makauga hitina ndio mundu ucio agikinya handu akimena nginya agitiga wini nginya umuthi uyu up to date ni atigire praise team ni undu wa mbiti na mbivo iyo na ni rwimbo ahitithania na ni ndakwira atiriri ona Biblia yuga mwenye haki waguka mara ngapi 7 mera gwita meri ndigiti maya 5 kugo ni magwetangirira wagirire kwikira hinya uga ni magwetangirira watangoja sana mundu ari bora-ini yauga watangoja sana na wagirire kuga atiriri watangoja tondu ndirakua ngoro ni magwetangirira hau mareciria ni nguthire ati onde athirira hau mareciria ni ndahukire ati onde akahukira hau maranjende na ciana nyanya ri patati cia nyoka kana cia ngari hena muthuri ukuithiti mutumia he mundu urenda mutumia by the way we have a wedding na ni goka na andu aya ni tukubanga kana magetwo group ino kama ya ndaba mwere wa ithe itu ateirwo ni muthuri ona ciana ici agiteo ni ino makiuga uyu niwe uriaga mbeca cia murwa ithe witu mwana witu ni amurogire ni akire atia okirire muthenya mwakiuma kurimia agikora indo ciothe na tunguo haria na makirega nginya thakame no makiuga matikwenda thakame ya ici na rogi mwere wa ithe witu akirutwo na nja aherithika matheka maikara wega akihikia wa mbere agimute akihikia ungi agite Ûgooci mwanake wa 15 mwana wa ithe witu ni undu wa gweterera Ngai akiuga mwenye haki waguka mara 7 korokiri uguo ndungata irokera ona irakena amenya nake akora andu maina merekereirie Ngai mathiaga uguo tu hallelujah arerekereria tu uguo kumbe brother na eratwara noguo ore mwana wa ithe witu arerekereria ikianjia mangatho hallelujah kwaje tondu mari wa ngemi akinyaga handu akinya kwaje gutongoria herwe bau atongoria kauga atiriri nani ukite nani ukinyite uthamaki wa Ngai akinya hu aroga maita matatu ri brother kauga hallelujah this is the day na ruo hiki ura mareka jama umete US frustrated discouraged tondu mundu mathi America mutumia ni ahikire ni amenyire ndakuthiana na ndoa macirirwo thitima ciurite agikora andu angi macirirwo thitima hindu ciakanite athungu riu brother arokire devastated frustrated aingira kanitha arerorera mwana wa ithe witu aroka arakihoya rutha akibiri mundu wa Ngai onduire ni umio ninye ndakwendia cirika ndamwira ucio nginya no aguthambagia maguru ucio no akurutage tugokoni twa matu
Aje niguo mutungatiri ndamwira tatari guo ona no agukuaga nyumba. Nduga kaba kenye jioi gukira broiler to. Bwana apokee sifa. Broiler igitura gogo igakwena ruhuho. Kenya jiego tagwo na ihiga ekakuja kogoro ikahona. Mwana wa ithe witũ tũraria nawe arĩki gwĩka ũhiki no gũthima nathie kũndũ gwĩtagwo Missouri agaikarage America na twana twake tuothe tũtatũ tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga ndũkanemene Ngai mũndũ nĩ aririkanagwo nĩ gũteagwo wendetwo Ngai atua gũcenjia cira waku acenjagia na akagarũrũka na nĩkĩo ndoka kwĩra Jebitha ũmũthĩ gũtiramakania arĩa waikirio gũtiramakania mathĩna marĩa ũgereire marĩ kothi ya mũtũrĩre waku mwarĩ wa ithe witũ igũrũ rĩa kũũmĩrĩria igũrũ rĩa gweterera Ngai ndauga atĩrĩ othe single mother matigacoke gwĩta single mother meĩtage double tondũ aya othe ahiku mategemagĩra thuri no ũyũ nĩwe ũhotaga ciana ciake na akehota na akarĩha nyũmba ũyũ tiwe double ũyũ atagĩria gwĩtwo double atumia arĩa mehiku metwo single Bwana apokee sifa sana tondu ya rahota mawira mothe niwe muthuri niwe mama we niwe guka we niwe ki mwari wa ithe witu arathi kundetwo Missouri hato tiga guku nawe o tukihunjagia guku o tukiuga ni agire ciana ithatu na ticitu na tutiari ho ikigiro na wagirie kwaria atiriri angiko ciari ciaku no ugie ena ciana ithatu na angiko ciari ciaku ri ni gutwitira wacitigire niki no angiko ti ciaku ri mwana muruno wa Ngai na ti wa Ngai tondu wa Ngai ni mwega no wa nyoka na ona nyoka ndi yari nyoka iri ngi kugu wagirie kuuga atiriri ni ngwiyenda ni ngwiyitikira na ni utuga ndigukwira ha I must arise na ndoka kwira mundu wa Ngai ndugakwira wikitio ni andu Joseph ndakwirire njera haria mamwikirie mano ataurire kiroto giake ruo-ini rou kieha-ini kiu maithori-ini macio gucambia-ini kou kinyararo-ini kiu niho ataurire kiroto giake ndoka kwira muthikiriria Muoroto Ûtukû ũmũthĩ ruo-ini rou na kieha-ini kiu giconoko-ini kiu na maithori-ini macio taura kioneki giaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu makuigire kigenyo ati wina atumia atano tunga rwĩmbo ko wi muini ukirauga atiri maigĩrĩire ndu kine ora maingia hena nĩ nyina ngaruta kioro ũngĩhunjia ũkauga maũndũ-inĩ macio mothe ndiramaka rwĩmbo ndatungire ndĩ ruo-inĩ rũngĩ mũno andũ makauga atĩ Ngai nĩ andigĩte nĩo ndaugire Ngai wana rĩ muoyo na ndakwĩte ona wona kirĩte ũguo no ekũmenya ũkira kwa Ngai witũ ũkwĩna maĩ ona ngirirwo ni Ngai ni nditiarutĩtie tigana nayo ndikwenda kũigĩrwo ndukanende kũigĩrwo tha nĩ andũ makũiguagĩra tha magĩgũthika makũiguagĩra tha ũramona mbĩrĩra-inĩ ũramona mocarĩ makĩinia mũtwe ũramona kwanyu Ngai arogũkĩria mũthenya ũmwe akuonia ũrĩa mokaga na tuondo na rĩrĩa warĩ muoyo gũtirĩ mũndũ wa gũteithirie ũrakuire nĩ ng'aragu no ũgĩthikwo marathĩnjire ng'ombe gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũraya oke akũrore Njoroge ũtũire atĩa no mangĩigua mũthĩ Pastor Ngaruiya nĩ ahurũkĩte nĩ makuga ũrĩa marathimaga Muoroto na moke na tuondo manengeragwo ndubia gũtirĩ ũrega ndubia ya maomboreci mamenyitaga o makiuga haleluya ndarika ciugo iria tũrarĩ nake cia mũico ararĩ mũthuri ũcio ararĩ mwega no kaigua makĩũra kau no makĩinagia mũtwe no maikaga ũguo nĩgetha mahakikice kana nĩ wakuĩte na mamake sure nĩma gũtirĩ mũndũ ekĩragĩrwo mbeca cia mathiko nĩ ũgatuĩria na gũtirĩ mũndũ ũtakomboraga ngari agĩthiĩ mathiko maku nĩgetha make sure nĩ oka na arata na hakikice nĩ wekĩrĩrwo irima na atige nerĩrithie maithori andũ marora makona ũyũ tũtimũĩ no mũrĩrĩa arĩrĩra no nĩ kuga ũyũ nĩ warangiragia mboca kanitha-inĩ andũ mokaga ũngiuga wĩna ũhiki ũmũthĩ ũngĩona andũ aya no ũngĩkua ũmũthĩ nginya andũ makũĩ harĩa ũraikaraga ũndũ mwe nĩ njĩraga Ngai mũthenya ũmwe ũkareka njũkĩre ndore andũ arĩa mekuo ndĩmageithie ndĩmũrie onawe nĩ ũkire mathiko o ndĩmũrie ũguo tu njoke tondu no ugege andu maumire America no urakuire ni thina he munjia urakuire wandurire muno ari mwarimu wakwa na hunjitie Kenya Assembly Ndumberi for many years
atũrĩte mwarimu wa East for many years. East no menya Kenya Assembly. Atũrĩte Kenya Assembly mĩaka mĩingĩ, nĩwe ũthomithĩtie theology na nĩwe kĩ nĩ lecturer wakwa. Ngĩcoka ngĩmũhetũka agĩtuĩka mwana wakwa wa kĩroho na thomithĩtie na agatuĩka mũhunjia. Arakwĩrĩire harĩa Karao. Nĩngũririkana nĩ ndacareirwo gũka gũkũ mĩtambo-inĩ thiĩte kũmũthika. Kĩrĩa kĩandurire ũngĩrora nyũmba ĩrĩa araikaraga nĩ gacingo na arĩire gakima na gathamaki kanini mũno tondũ ti kũrwara akĩrwarire akĩgwa na agĩtuĩkana no tũkĩmũthika athikirwo na kora njerũ na hĩndĩ ararĩ muoyo mũtiramwĩciragia cati athikirwo na thuti njerũ na rĩrĩa arĩ muoyo gũtirĩ mũndũ wamatwarĩire thuti ithandũkũ ekĩrirwo rĩa 50 na rĩikara nyũmba ya 1,500 andũ makiuma mũrĩmo makiuma Nairobi my university kũrĩa thomithĩtie mothe university cia rĩci na nĩ cienda iheo eulogy tribute iria twathikanaga na nduma nĩ andũ kwaria na kũmũgana na ti andũ othe maheirwo na nĩ maturirwo mũno no rĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩ muoyo gũtirĩ wokire kũmũgana ndũkanemene nĩ tondũ wa andũ ũrĩa maragia matikoragwo na bata nawe matikoragwo na bata mũndũ ũkoragwo na bata nawe no mamuane kuna papa wanyu nĩ agũsuspect ũrenda akuwe na ihenya ũgae mũgũnda no ndiauga wanyu Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũkwendagĩra wega ona kanitha waina nĩ wetĩĩa warũnga ũthiũrũke ũguo nĩ tũribĩra ngoma hatirĩ hakuhe nke mũini wa Gĩthũngũ augire ĩno gũtirĩ ha gũikara nĩma asante na tondũ aposto hatirĩ hĩndĩ tũkagĩra tũkĩre Jesũ rĩ mũndũ nĩ aikarĩre Jesũ araugire atĩrĩ aretirwo Jesũ mwega arauga ndirĩ mwega ndĩ gũkũ thĩ auga mwega no Ngai tondũ ekũrĩa matui gũtirĩ mũndũ mwega na kamũira ũrorete ritho rĩo rĩerĩ amborore gũtũ gwaka nĩma ithuothe kĩrĩa mũndũ enago nja na gũtirĩ mũndũ wanengerirwo register ya matui no gũtirĩ mũndũ wanengerirwo karumbe hapa kena roho mũtheru na araika na Jesũ arauga eterera Yohanini ĩno kana mũrefu ahota kũgarũrũka ũrĩa ndĩrenda rĩu twĩke aposto nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa mahoya tondũ kwĩna andũ aingĩ nĩma andũ acio mana nyararo mana meno ona hena andũ mũthĩ ndangĩinũka ndaranagĩria na mũndũ kwao kana andũ ao ndarĩ arata ndarĩ kĩ nĩguo tũkorwo na ihinda rĩa kũmahoera rĩ nĩ kwendaga wa mbere Apostle Dr. Anthony Ngaruiya wambe onengere mũndũ ũrenda gũkwarĩria tu namba kuma wauma mĩtambo-inĩ na rũciũ andũ aya no maikare magĩkwaragĩria ũkorwo na ihinda rĩa kũmahoera na kũmeka counseling mũndũ ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ nĩ 0710 0710 180 180 200 0710 180 200 kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kĩbũgũ ĩmwe inyanya kĩbũgũ igĩrĩ kĩbũgũ amen na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkora harĩa amen rũciũ no ũhũre ona rũciũ tondũ rũciũ ndĩna harĩ timu ndĩrenda gũkĩria twakorwo na handũ ngamatwara na ngĩtwara timu ndimacanjaga nĩ njoke mũhuko tondũ nĩ ndĩrenda gũkũria timu rũciũ ndĩna andũ 60 kwaya praise team na ashari na hunji tukorwo tukimarĩria na njũĩ Ngai nĩ akamateithia nĩgetha metaũke tondũ niĩ nyendaga mwana agagĩre kũngĩ I'm not all fan on it mwarimũ wa natharĩ athomithagia nĩgetha ndĩmũkĩre mabiũ no hiti nĩndaga gũkĩrwo na mwana asante Bwana asifiwe sana amen ũnjĩtĩkĩrie tũgĩcokereria tũingĩre mahoya-inĩ gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci twĩna Apostle Dr. Anthony Ngaruiya na Muoroto FM band githĩ to mũthenya ũmwe ũkĩaga twĩharĩrie githĩ to mũthenya ũmwe ũkĩaga tũgĩcokereria tũgĩe na ihinda rĩega rĩa mahoya God